I want to remind you something that we have tackled for the last 2 Sundays. And today is the third day, or the third Sunday, taking on the same teachings. And if you follow, group ya kanitha na icio ingi cia group cia you can tell twambiririe na enemy in the garden. Turathirite na kile turogo our enemy omuthe ni ria gatatu. We are chasing the enemy out. Amen. And this is the power that is hidden in anointing. Oh yes. Todo twaroria na inyu na tukiona the enemy that entered in the garden for one head no size. Oh yes. Tutire to yare nyamu ya kiosigana. Bible dugete nyamu eno ireto snake, but we understand ni kuri tonyoka na manyoka. Amen. Eno ya korira Adamu na Hawa negithukia mutaratara wa Ngai mugundaini ikigarura mind ya mutumia. Mutumia ucio agituma muthuri heo wira wa minoga niguo ariage na kanyua. Mutumia ucio akihira na ruo rwa guciara na mathina make kuhingagio ni mundurume na yo nyokeo igitunywa maguru hendo murenda kumutwara haha kiroko giki. Oh yes. Hallelujah. Tutioi saisi ya nyoka. Egoma. Gwe kanyoka kanini na kanyoka kau ni more dangerous tondu na kaingirire handu hothe. I don't know whether you are getting me. Oh yes. Na kwina manyoka manene na mau manene mako ingira ni orakora mundu agikuite cia kanitha wene otuko. Oh God. Si otuko kanitha wene no Ngai wagiririe icithie. Na aria mama mukerire ri ne magethe ona okira twagethaga ne marerio kira gia toreragia ye ndiraiguira mundu otha. Oh yes. Ithio priesthood tona munyaka nyoka ndiarutaire wira goko twatengerire mbere kuingata atumia 10 tu no marutirwo itambaya na igicoka nguo cia iguru no citigirie kwenanirwo parking kana car wash. Nie ndi muthuri kira kingenegie ni gutheka na ni moya thuri magitheka ona ria gwethera matheka kore Mheshimiwa Uhuru Kenyatta thekaga ni moya thekaga no ria Uhuru athekaga na hiyo kitu nimemwambia hiyo ndiko imetheko ni machungu hata mimi nacheka hivyo tu ido ikiuma kwena igoka gwaku roraga kana ikofataleta guikio dustbin na wewe wasihe sitting. Next time don't try that. Ido ikikwa kiro the dustbin wewe wasihe sitting. Ndĩrakũra nĩ kũrĩ tũnyoka na kinyoka kanyoka kinene gĩtingĩhota kũgũithia kanitha ũyũ nĩguo no tũnyoka tũnini ema no tũgũithie nĩguo tondũ tũingagĩrĩra mĩanya tũnyoka tũu tũtirĩ ceremony nĩguo tũtirĩ receiving line nĩguo no korwo mũtirĩ receiving line nĩ ha nĩ mwerera twĩna ageni tumaga harĩa ithuothe arĩa atongoria makararaini ngari ya mũgeni ĩgakinya andũ marongie nja akanyitwo ageni akauma ngari hau no hetagwo receiving line hathondekagĩrwo ageni ega no nyoka ndĩbataraga ũguo nyoka ndĩbataraga gũtũngwo ndĩrĩ athuri mamĩamũkagĩra ndĩrĩ atumia mamĩamũkagĩra na ndĩũkaga na ngari ĩingĩraga kahora o mũndũ ũrarĩ mwega mũndũ ũrarĩ wa bata aingĩrwo nĩ kanyoka akagarũka agathũka. Oh God, Ngai arotũteithia wenda mũhoyagĩre ũndũ ũmwe ndutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ nĩguo ira nĩ ndĩrarĩ na hinda rĩega gũkorwo Nyahururu kĩrĩma-inĩ gĩa Shamatamba day on the top ndĩrarĩ na session ya kũhunjia mathaa 3 mana nĩ mũkuona. I think our IT guys nimegwĩkĩra kĩhunjio kĩu, but I was so happy to kneel down
ona demo bishop munene hoerwo ni atumia amaitu agecagi tondu kou no kakua mawira-ini maya turutaga nikuo nyoka yukagira niguo nyoka yakorire hawa mugunda yamukorire wira-ini nirio ngwenda kumwira na ngamuhoyaga kaingi muhoyagire kindu gitagwo conquerors or victorious ending. Yes. Na mwana ndaiguire kihamu na mheshimiwa Raila Odinga akua tondu guo tiguo ndendaga nie na muthuri etagwo Kabuda rira thia guthurwo sago kwa Afrika munene wa Afrika twohoyaga tukiraga Ngai ndukanareke muthuri wa karekia ana twikite munene uri endaga na ni twateketie Ngai no ka munene iya no ndo mwetu rira hairwo ngari cia escort akiheo thigari akiheo nduthi akiheo mugeka the same time he died. I'm asking you, nyokeno yokaga orira mwagacira ri yonagio nunjira nyokeno igeragia murimu gwaku ri orira wathi kugia kindu ri yonagio no gwaku ndiramura horo wa nyoka nini ni cinana no muhurane nacio ndoira ndigiceirio nacio haha jonetwo nginya guku getagwo baba mutheru baba mtakatifu nyoketwo nginya matu joina no nimero rakicoka igwa gutugwekanua ana ni twaga cuba kaitiriria andu maguta na makehita mihitwa na iyo mwamukirite muhitwa mwimenyagirira muno ewe kamutua goroki niguo ugakuwa nginya kioro tissue kioro tigaite theri mutabeba hata tissues nimezungukwa na manyoka na ni tunini todo kinyoka tagiki kingyuka ni ngomenya nikyo kiria ni ngomenya nikyo ona kono mutumia we hatu urenda tugie ndugu ni ngomenya ni uyo no mchawi haneni kweli na mchawi hana haraka na mchawi anaweza ishi kwako nigetha amenye ngosha kwihura gwatia na iruga gwatia no riaga ri no komaga ri nigetha amenye agakuninira ha aiguoma oh god ara mokete kuria gwitu mucii hede mudogoto Pastor Davashi ndamuheire mathina youth ya kanitha ndagura mugunda ucio twari manyaki maingi ngemera mathima tugute hau mucii wakwa ri na kamuthuri omwe itora riu ni akoretwo njira ni hakoragwo nyoka ethumburangite andu kou ngecira no chocha kana kunjikira guoya Davashi muremuria magithie makenja gutuguta magituguta uguo hakiubuthuka munyama wari na wari toyo uguo nyoka ndungu kwe nguku na it was long like 5 meters or so like mita 5 hivi na mariana kekedo anana akanitha mathire ta ngari like a motor vehicle Davashi kuma west kuma mebre guka haha ndarutaga signal kana left kedo aruta ona haria kinya amenya ha ni ngeruta signal ngeingira na tondere signal no nanirie ndarore uguo arauma na kwa uguo Kourune mirona ni ayo signal kuruta ni nako kuruta signal ya mwana ucio na ni oge muingio keka na ndo signal ruta rurimi ni rutune boys ciora makihurira thimu makijira mzae monyamo rewe garden utingeikirika tabonyite kinya hau kuri andu mehaha mangenda kugacira no gathaka kao ka garden kao hena igano oh god kagora ratwekire girana kesho ni amutengeria ne muara eko totirenda kumenya eha gemera shokai akiai mwaki nyekio ndigatugutwo Sinai magethire magesino hanini makiura magetikana no rocio gitana kia githi ndonire kou ndiakire mweru mugeni kuonani ndare mweru ngemeyo horocio and these Kisii guys dimenya ni method kumekire tondu within 3 hours mugundo othe wari mutugote na nyamwere ni yorire ndacokire kurotha thiko ithatu yakirire bara ya gitothua igithina kumwe na ta prison ndio yathire ko from there na yari gwakwa na neho hari ndatumana ke magatugote yesterday and today I'm thinking maundu mara ndirona magithie magai wito agitugireria andu acio gukoragwo hairithi oh yes na magatura mugunda wa mundu matari kindu metari getiga magakuria kana mburi oh god
Mimi kama ni watu kunisumbua mnafikiria ningekuwa kana kama na makanisa ningekuwa na kanisa inatoshanaje? Hii ingekuwa cathedral. Lakini kweli. Na unajua mimi ni mtu mzuri tena wako ni mami. Mami dada lile mwega muno ta mundurume. Mami alitekeleza kama kasichana tu. Gagia na weto mwiki. Manienye jana kakinya garogera. Ndrona honokio ndrona ministry thini waku. Ngaguthukira shufa gaitireria nyoka. Ngasihupa nguo. Oh God. Shiga kuroginya na kara. Na muoroto. Can you imagine twara na kanitha online wale na shirika magana matatu to ma 50 na ni odane te madora giri makomrige na 50 magaya ni rogo ta nyama nyoka ogeni kana na mwenda ne tena mutumia waku na muthuri waku uri akware mucii ogasoko karigwo ni kiriu. What happened? Omodo turadiru na nyoka icio ciothe. Oh yes, in the name of Jesus. Can I tell you something more? Yes. Tunyoka tutu tuigiraga tunini. Nobody can tell when they are coming. No abia we mutugo. Habit yajage habit ikareke character. Oh God. But when you are firm, wakira rushini ora tohikire Sunday, ukarora mugundo uyu. Ukera Ngai. Oh yes. Nyoka yothe. Yaigirire. Ngai. Kana ireta kuigira. Oh yes. Hingira turima tu tuothe. Amen. Amen. Hingira haria cingagirira. Oh yes. Thayo waku. Amen. Wayage na iguru. Amen. Kira Ngai thayo niwe waheire. Nyoka ngithukiria mieherie. Reherie. Ukaririkanagia Ngai. Kiugo gitu kia Genesis chapter 3 verse 1. Ati naguo mugundo ucio ri ni kwari nyoka yari kuo yari njugi kuri nyoka iringi kana nyamu iringi. And the Bible talks of the animal. Ati hari nyamu itagwo nyamu yathi na yari njithaka na yari no menyu na riri no horeru no tauku gukira nyamu iria ingi ikihota kuingira mugunda na horeri wayo na wega wayo. So when you see people becoming depressed, Sunday iweki I told you na ni muronire muri aira mutungatiri munene wa kanitha wa Thika wa PCA akiyuraga. According to the literature that we are reading from the sources, he was not killed, he was not sick. Uresire muthuri tosho nyarire kete ati agoro anyari yeto ne asirika rigi akanyarirwo ne arata rigi ciana kana mutumia. We don't know and we are not following any case. I'm taking only the notation yet he died by suicide. Takirai mwishire mutungatire kikinya hau atia moja tereire goko mwero ndirono nyumba gakwa mucurio-ini. We cancel that. We cancel, Father forbid. Simu cancel kabisa. We cancel that in the mighty name of Jesus. Cancel kabisa. We cancel that in the mighty name of Jesus. Hey. Aterere. Nothing will happen to you in the mighty name of Jesus. Derete atu ega na orure. Onayo the na kimegoko ri. Akimegwino kundu kuingithiri. Miaka 38 iro cire jarija do milioni cigana. Yesterday alone I had more than 2,000. Aria ndiraragiria. Ta imagine mutungatiri akoretwo kanitha-ini akoragirwo nyumba ya kanitha thiini na ni gutinangio ginya akahorwa akagia thakame mutwe na agatigirwo ni akua. Can you imagine mwe guku Sunday imwe ati Bishop JJ aroragirwo hwai? Why can't you cancel? In the mighty name of Jesus we rebuke that. In the mighty name of Jesus, you will live long. In the mighty name of Jesus. I have been disappointed. I have been betrayed. But God has kept me alive. I love people like my mother did. And I live for you. And I tell you, hatribata moho ere inywe dore muno na inyo motare kuo ona nitaga ona inywe mutore muno. Amen. Amen. Na tukatiri tore me haha motikana tikira gutweka nyokeke motikachikurukire na stress motikana tikira depression athuri amkema ya kanitha motikana rekethie na depression divorce. Yes. Oh yes. Igotoma. Motikana ndakie. Amen. Protect me. Oh yes. Protect me with your prayers. Amen. Nigetha nyokeno ikikenda kugera mwana uyu kana uyu igakora elders me hau ikigera mwana watumia dipora me hau ukamona wa thejeri merete ukamona priest me hau. Just cover me. Oya mako makudorereiria uhoere ndaikemwe. Pray for me. Pray for me for a minute. We pray for your protection. We pray for good health.
long life in the mighty name of Jesus. We pray, everlasting God, that you will watch over her in the mighty name of Jesus. Twalia hinya waku iguru ria muturira wake, thayo waku, Ngai wega waku, uhotani waku, ugima mwega wa mwiri thiini wa ritwa ria Jesu. Muhinio hitho-ini waku Ngai, mathagu-ini maku Jehova, uria tangionekana nithu thiini wa ritwa ria Jesu. Uraihiriria na kaburi, uraihiriria na thu ciake Ngai, uraihiriria na uru wothe in the mighty name of Jesus. Uraihiriria Ngai na muhinde mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Twaria divine healing, divine help in the mighty name of Jesus. Father, we thank you, we worship and exalt you. Let God do everything in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Amen. I say amen. I say amen. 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 Let me tell you more before I allow you to sit down. Oh yes. Nyoka icio nene nĩ irĩ guoya nĩ ũndũ wa kiugo kuonwo nĩ menyaga nene nĩ noticeable. So it works, or it can just make itself small. No itue kana ikorwo nĩ rĩtwayo twa gũtũmwo. Ũngĩkona roho wa njuko, roho wa bitterness, roho wa kũima andũ indo atĩ wĩ mũndũ etagwo ta mũkari, ũkona life yaku ta ya tene na tene, ukamenya he kanyoka karaingira, he kanyoka karaingira. He mũirĩtu mwarĩ wa Sunday school kondo ndahunjagia gũkũ gĩtarũ mĩaka ya tene, about 1996 ndahunjagia gĩtarũ. He mũirĩtu warĩ mwega mũno gũthomithia Sunday, agĩũka kanitha-inĩ haha akĩnjĩra pastor, I was a pastor by then, akĩnjĩra pastor, ndenda kũgĩa TV, hoera ngĩe TV. Ngĩtambũrũkia moko makwa na igũrũ ngĩrĩrĩra Ngai, ndĩmwĩra mũndũ ũyũ atũrĩte gũtungatĩte ndakoretwo ena gĩkeno, na kwanja ndamũria nĩ yake arenda, akĩnjĩra nĩgetha onage pastor Rai ũrĩa wa Mombasa na pastor Mũirũ Pius, hĩndĩ matiarĩ mabishofu nĩ gatene we, nĩ mĩaka mĩingĩ ĩyo over 30. Mũirĩtu ũcio akĩnjĩra niĩ ndiarĩ TV ya kuonwo, ndiarĩ handũ ndonagwo, so ngĩmũhoera akĩgĩa. Agĩa nayo wiki igĩrĩ ũguo ithatũ, ndokire kanitha rĩngĩ, hakufika church tena. Kanyoka nĩ kaingĩra mathaa ma church, akũrĩire TV maitho, ona ndarona Rai, ona ndarona Mũiru, ene tũmaũndũ tũngĩ kũu twetagwo bold and beautiful, anga hoti twetagwo bold and beautiful hĩndĩ ĩyo tuonagwo mũno, andũ maregaire hau. Ngĩrora ndokaga kanitha, na ithuĩ kanitha-rĩ nĩ twarĩ mũtugo, rĩu twatiganire na inyuĩ, twanogire tondũ mũtitaraga marĩa mwĩkĩirwo, mũtitaraga mĩnoga. I think even my wife this morning nĩ kũnjiguagĩra tha, no harĩa tangĩhota kũhunjia nĩ kwenda kũnjĩra hurũka, tondũ thaa iria ndĩrarĩkirie nginyĩte gwakwa thaa 6:30 ndĩrahunjirie mathaa mana, about 200 kilometers away from here. Acirika matirikanaga ũguo. Ngĩoya moko na igũrũ ngĩra Ngai, arĩa othe macereirwo mahiũhahiũhie, kĩu nĩ harĩa rĩritũ mũno, nĩ ngũmwĩra ũrĩa arekangire, arĩa othe mabatiĩ gũka kũmacereirwo mahiũhahiũhie, arĩa ahĩngĩku mererie kĩrĩa kĩmahĩngĩte, na arĩa mohekete nĩ twakoma kĩrĩa gĩothe kĩmohaga nĩgĩthiĩ. Ihoya rĩu ndatiganire narĩo. One day mũtumia arĩ na twana twa mahatha, atũireraga andũ, nĩ ciana cinjohaga, agĩa twana, nĩ mũndũ ndakorwo kanitha, nĩo manjohete, njohagwo nĩ ciana ici, naguo kanitha ũrauga mehererie kĩrĩa kĩohaga. Twakuire tweri nĩ gĩthũku, tondũ kanitha nĩ mũtheru, nĩũrauga kĩrĩa kĩohete andũ, matiramenya kana nĩ kana, no maraigua ta indo iria ciohanaga, mwanake tuka inclusive. Nake mũirĩtu wakwa-rĩ, twaikaraga nyũmba cia mabati mĩena, nyũmba iria ikoragwo na thuti, ndĩ nyũmba ta ciĩkĩra thuti, nĩkĩo muonaga ndaugire tweherie ihiga rĩrĩa, tondũ mabati maitũ ma ngirini na gũkũ thĩ twĩkĩrwo tamo, ngĩona kanitha witũ hana tarĩ skirt suit, tũkĩruta mau. Rĩu twarĩ nyũmba cia nakũu na mwĩmuto na gĩtarũ na nakũ nĩ mabati igũrũ na thĩ, ona mũndũ nĩ agarũraga kahinya ibati ũkagũthagũthĩrwo nĩ neighbor. Mũirĩtu witũ akomaga haha gatanda-inĩ arorage ga TV. Maitũ yokire ũtukũ wa thaa 10 toro, magĩtheca na magathĩ, magĩtwarithia ũrĩa TV ĩigana, makĩrenga nginya thĩ mabati, makĩruta TV o ũrĩa ĩigana na ĩgĩthiĩ. Mwarĩ wa baba okĩra thaa iria anjia kwĩrorera ndagũka kanitha, akĩrora harĩa irima-inĩ, akĩona arona TV, tondũ henya mu thĩinĩ wa psychology twamĩtaga rĩrĩ compound reflex psychology ĩyo yaragia ũhoro wa bunda. Mũngĩthiĩ na bunda ũmĩtigĩre kũndũ, ĩcokaga na njĩra ĩrĩa mũragerire, nĩ rekondaga nyamũ ĩyo twĩtaga compound reflex. Nake mũndũ nĩ anyitaga nĩ kĩũndũ ta kĩu, arorete irima rĩrĩa-rĩ,
akiona movement kawaida, akiona ngoko, agicira mugambo wa murimi ayeroreire akiona hahituka mundu na mutongi agicira ni maendeleo ya wanawake no ri mwarora guo TV ri akiona mutumia etagwa nyina wa Nyauma akiuga Ngai nginya nyina Nyaume TV-ini ena twana ai ne ndo amena nja akirora akiona ngi wanika nguo cia ciana akiuga no reke njenjie chano gutiara remote no ucenjirie live agithigwe koguo guoko nake kwari nja ona kuo kuonaga TV-ini ino confusion maundu mau makoraga mundu uria wa invite nyoka live-ini yaku tondu citiukaga gutari kindu nyoka ino turari horo wayo ona i mugunda githaka githaka ni andimayaga mugunda wa Edeni tikwatha guthiyagwo guthukio ti mundu gutiri mundu mucongi uragio na kanitha ino ndona kuyuire thaka theri kuyuire thaka theri menyererai uthaka wanyu uko ndirona arume arwaru ndona arume kichoka mutigetigire guthira mbere thini na mbere kwanyu ni kukororagwo rorai kanitha witu uri uthiite na mbere nore Ngai atombararitie no kwarahuke nyoka iwakonya ni twaregana thiini wa ritwa ria Jesu tumekata ndigagucenjie ndukanone mwanya ugagire uri mwanya-ini unage ni TV lakini mwanya tu. Matthew 13:25 is allowed to sit down for a moment. Matthew 13 verse 25. I allow you to sit down for a moment. Be coming back again. Are we there? Yes. Na riria andu mari toro. Okay, waikara the tukarore unduke. Ndakuhe urutha guikara the tu. Matuna maitho matige me makwa. Masikio na macho niachie. Na riria andu mari toro. Thu yake igiuka ikihanda itindie onario hamwe na ngano. Akodrathikiria na ndorora screen ningukuria kiuria na wale mu gucokia Sunday ugoka na muciari na muhu agoita kioro nekeke kitotagio thukuru maena kihato ugoka na kimwe. So I'm asking you to read the scripture on the screen. Na riria andu mari toro thu yake igiuka ikihanda itindie onario hamwe na ngano igithira na riria nguha ciamerire igiciara hindi iyo itindie nario rikioneka. Iguai horerai hanini na mundore ati thu yake igiuka tuko ikihanda thawani hindi ria mwene ari toro nginya hau akoro heno ndo ihokeire Ngai mwaka uyu no handite mugunda wa Ngai ngoro-ini yaku na mwiri-ini waku na thamiri yaku se Ngai handite ngano ndahoya uu thu iria yukaga utuku ithukie ngano ne hande thawani ndigakinye kwanyu oguo goko gwaku iguru oinamia uthio waku mbere ya Ngai ingata ndaimono eo na ndukanoge nitugwika maita maingi irakayo na riria toro tukanareke thu yakwa ingire mugunda ithukie wira uyu ithukie kanitha ithukie wira wa Ngai ithukie thaka wanyu mbia cianyu wira yanyu moko manyu meciria manyu thoyo ndikahote guthukia. May God protect you, may God protect your garden. Nyoka nyamu yothe ĩkĩingĩra mũgũnda ũcio nĩĩgirio kũingĩra rĩu. Yes, in the name of Jesus Christ. Thank you, Ngai. Kĩo mwathani nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Reke mwathani nĩ kana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nyoka kana tũnyoka tuothe tũngĩũka tarĩ thũ nĩgetha yũke thũkie wĩra waku ndũkanareke Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwacingata ciothe na nĩtwaria hinya waku ũrĩa ũninaga thũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa nyũmba yaku. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Jesus. Thank you, guys. Iga guoko gwaku thi. Iga guoko gwaku thi nigetha nyongerera ciugo ingi. If you disappointed your mother in one day, muthenya umwe na njira njuru kana maria woi ni mega, their intention ukihitania na muciari waku, your father or your mother,
na ni oe maybe there was some misunderstandings that are there. Na nikio ni juka kona aria mana hitiria kanithaini, when they come back I bless them and let them be those who want to change to be good people, to be sons, because if you don't, you can never be a son if you'll never be a father. Listen to me, if there's anything you feel you need something to be done between you and the parents, if there was anything like that, I say and I pray mokoma ya Ngai ni mandu marituhiirwo hanini ni aciarikana wenyewe mokoma ya moya mbere yaku mohorere uhoro ucio muthenya uyu wi wa mbere wa nuthu ya mwaka andu ane ndamohorithia irathimo-ini ciao kurwehera nyoka kurwehera ciugo cikimacokia thutha in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Say amen. Amen. First Kings or Second Kings, where are we? 2 Kings 4:40. 2 Kings chapter 4 and verse number 40. Nao magikihurira andu acio marie. Nao magikihurira andu acio marie na gugikinya atiri ati hindi iria mariaga irio icio ri magikaya makiuga woi mundu wa Ngai nyungu-ini ino he gikuo. Nao matiahotire kuria irio icio. No riri Elisha akiuga atiri kungikorwo ni uguo ri takirehei mutu. Nake akiwikia nyungu agicoka akiuga atiri riu ihurirai andu marie. Naho hagikorwo hatiari undu muru nyungu-ini iyo. Tathikiririai magiikara the marie heno ritu Ngai ekirite ngoro-ini yakwa ihinda riri ria kuhoya muno tondu ni nyonete andu mariega muthenya ugikinya gugithuka. Na reke ngwire guthuka gutiukakira andu perfect. Judas tiko importo aimportetwo na muthome maandiko ndagiritwo China ni inyui aria mukorwo mwe nao ni acio makoragwo nawe ni acio ukoragwo nao. Judas ario hau na ndimurire atiriri andu acio mabago so close to you makomenya na makanalyze na mamenye hotagirwo ha tareke ndimwire ukafile mona ukahaha tuiru tutokwa muthu tuheanire ite cia geni ni mwega. That's good girls, thank you. Tarorai muiru tu uyu mwega o fiu na tumuheretwa no thaka wake na gap ahana gwitu eke ngwire muiru tu uyu mwega o Samson ndake amuhitukire ndake amuhitukire nimukonjaria kana mukonda joko ni o mundu joko ni o mundu kana nitukuiguana jikari o uguo nimukonjaria. Thank you ndigocokwo kono we Judas no hitukio yo asa ekono we Samson no hitukio yo asa tarorori muthaka ha Biblia rauga atiriri magikinya marie ha niho mundu onera mundu uyu Samson etwo ni nyina nerwo ndukana hikiire tu anduriri etha mutumia ungi na akakira nyina na ithe ngurire ucio niwe ngwenda. Mogetekera kwaga guthie Facebook muno korora maundu mangi thomaga Bible ukamenya statement teo ati ngurira ucio niwe ngwenda akinengerwo aikorokete na mundu murogi ameteramuka na nani na mchawi. Ka imagine murecira tunyitete andu oru moko umeka igana ai maige murecira ironda iria ingoro cirehetwo ni ageni aca ti mugeni ni mundu oe kana wanyu kana wendete ni muthuri kana mutumia agagutihia nginya ukaguruka. Depression is too high now, mental sickness is too high. Muthenya umwe ukaroraga ngatheno Samson yaroraga akarika niwe wari queen macindano ma beauty Delilah niwe wacindite kwao thaka ya bururi na rahikio ni a king. Ndramurire ndikitwe magaca hau tutire twamuhunjiria hunjia tutire twamwira Samson was a king. Basa muvyo ndona hau omahunjirio na rira itari kuo ate Samson ndo matigacireke no higwa kuraga na gocina ngano. He was a king for over 10 years. Oh yes. Na ni anyita kari tu pastor ikara, thank you. Kari tu gaka ne kara mundu athia akiuga tone gathaka kauga mageithie I meet my wife. Hele meet Friday. Hey. Ona digo ni senator de tekagira gweko na gikaga ne ndirakuwa ne ndirima. Eni. Yeah, thank you. Bwo mundu ekaga. Na wewe mwega tuhana Judas kana Philomena uyo turaria hake.
Philomena sati Philomena taramwetao Delaila tara Delaila oyo ona ni egwe kukinya makenda ne fioi na maigwe ni medanire no tara ngora ya Samson arona ni akababe kapepelempe kinyaga kana komondo ga Dalila tialala kakane ko tialala Dalila wow nyorege gathaka no tamenya mutumia oyo riria matigana na Samson arathi kuri athuri aria marabanga kuraga agathi meeting oyo mishamanio hau riu ninde marathogorana akari hwatia araheana pointi gokoretwo atia ni uramuwini ni araubura ni athiete takumbuka ndahoyo muthe akoro he mundu maicaine maku wagwe gwethera uri ugakua ngai aramutumathie na bara. Amen. In the name of Jesus. The name of Jesus Christ. Direct my friend here. No kamete-ini cio tuko cia tumia muhahe hareu agitamburukio ara tuthuburanite no ria tugianire akongererwo pia na nie de Samson jikarite haha jetereire madam arathiite kuona aciari. Oh God. Ndathiite gwa aciari ekwa ngoma. Oh God. Ekwa ngoma haria ki hey tarorona matha rora discussion na ninde radio ndumucokia na ruo handu hangi ndumutware handu hangi na ruo muno ndagitari ta imagine mundu gwitwo Judas mathiaga na mwathani uguo tuguthia na Philomena Judas no matigana na Jesu Kristo agatiga Jesu athie kuhoya kirima-ini agathi kuri athuri ta inyui. Oh God. Akamera turugite igana. Oh God. Tugite igana ca ikogo muthuri the digana rimwe ni nyingi mundu ucio tunengera na 10 to mundu awana turi Jesu ri koraga Jesu ndukiri hiyo guo tunengera 10 kaga asa tunengera 60 ta imagine agacoka ningi he Jesu aikiraga na mwathani rogoco aikarorira mutharaba urakumia muru wa Ngai turuta wira na no turi cara ona rera mwathani kanitha gutire bia partners gutire bia admin tari na bia sakurani kanitha Jesu mararia na Judas ekeho update mario hau Jesu agithikire maire kutungana na ithe marieri uyo muruto wake uri awigaga bia ciake royo disciple uyo. Oh God. Yacoka hari athuri a full treasurer wa mwathani no ni acoka kuri athuri aria maramugura na tiga Jesu haria oke akinyerio ngiciri 50 akamera riu mukuruta 50 mwaruta 50 ndimurehe murage akerwo acane tika tukinyie twendi 50 ni nyingire katukuna kibau ta imagine mathogoranire ihinda agacoka haria akora Jesu athie riri Kaperinaumu kuhonania acio na Kaperinaumu makora mundu watharia nyumba igoro aharorokio the ahona auma Judas hau magithikora na murwaru ri ucio rekera thuria riu ri mukekinye ithate muico ukira hausa ona ni hete ona cia gucokera hatikiri ana kai kwedia kukia atia cia wira ciha makeiguanira thate na kirwo oya bia ciaku agikira kaci agithina bia endetie mundu snake animal in the garden. I say animal in the garden. You should leave us again and again. Yes. Forget about us. In the name of Jesus Christ. Tarora. Aroka kwira Jesu. Reuri. Tutirigete guthi Gethsemane. Gethsemane na mugodo wa mahoya. Niko tuture kanitha itu ni mucamano wa Gethsemane. Ni kirero kia maithori. Ro ni ruthiko rwa kigiriko. Na rira turi tuika andu agima biu. Kimwire na kimihuko agima biu tukuikira ndege na inyui enda boras na thuri tukinye Israeli tukone kura mathui torageirwo tukone hari aciuririo na nekamutwara handu thiete muno na njira ya kiroho na kwirorera video cia rata kore mana thie na muheshimu etagwo Sofinga ngona maingira kuu hekaro-ini thiini na kuu mikuru-ini ya mahoya henda handu hetagwo ruthingo rwa kigiriko. Oh God. Uthirorera bora Sofinga rwetagwo hihi thena igere na kwa ithena igere kogorana ithatu rigithania gukuna gwitu ucio ni ukuona ruthingo rwa kigiriko na kinya mundu ucio Sofinga riria korira ndokuni korira mararira na ni ruthingo-ini tathi hau ruthingo-ini mwanake uyu muthomi urorera kou ruthingo-ini ni ukuona Sofinga mera-ini na Yahudi makirira oguo rukorwo ruthingo rwa kiririro na tondu ithuĩ no turemwo kuiganira Israeli nikio twagirana mucamani wa Gethsemane haha oke thingo-ini ici otwa ruthingo rumwe rwa kiririro oturia moko kigongona giki oturia maru kigongona-ini ohatu ruthingo rwa kigiriko. Oh God.
No menyo animal in the garden will be following you. Oh God. Oyo Judas. Ginya ruthingo ino akigiriko. Nena thate riu. Karathi ni urihire mbia weteriro reherwo mundu. Ni urihire athuri mararorotha kamurigo riumari. Na no menake ni mwendia tamarore marumaniriire. Akimenyaga umuthi Jesu. Oh God. Gethi semane ndoroima. Ni ura imagine atumia ya uiguaga matheagira athuri yao mitutu ya tunyamu twa guthambia indo tweteko tutu still well tunataka clip to sturul kare kauma gatwaya ta imagine mutumia toyo akorwa araruga ngima agathia tumae mutu na arathio gutugitikira ngima ya muthuri agakoroga muthuri kansa yada ukira kireta ithangania kansa yada ukiwa kansa yada ataragurira kanada ni mwaka nayo kansa yada arakira nyumba njero kansa yada ohendagira indo caina kansa yada ethonda kagone atumia na tunyamu tu Jesus. Imagine tairia ni nyino kaga atikorora maka korora yakwa ni athirire tene yathirire kaibaga thairia dana inuka ndirarorire muthenya mwe ndirigwa guita maithori tondu akahikara kanini go kahaguthumbura nyina wetore kanyendete naguo uria gatengeraga kanyona nginya hwai karaumite guka kugithia thitara nuthu ngai imagine aciangi matianyonire uguo majo ingihunjia thi kaibaga nya guthiururuka guku njajiti ndini haithingirite Kenya kwa karijini kwa jaruo kwa mathai ginya kwa mathai ngareho ritwa geto ole na impaso hujiri mathai makaheretwa gahujiri karijini geto arab telgei na mwani tutoire na kahana ndare heretwa rege kamba na nimehubiria huyu mkamba sana nipe jina kikamba mwanu jeta wata kikamba mutuko inamaanisha usiku. Amenitambiria usiku nitafanya kazi usiku nitambomoa usiku milango mutuko mwano. Can you imagine sianasha kwa they have never been with me ginya Alvin hata wakati mwingine alikuwa ameniletea shida akiwa na huko nikamjua yeye ni mtu wa mashida kutoka kitambo. Now I asked myself parafurahishi jana vie kama huyu jamaa kalishi na komanda kule walinipeleka jana tulikuwa na askari wengine wakamutini nao koroma isaini maku we na mutumia urakera towaya oinuke orie okwe nganga wa bathi na mathina make magikoba na marigiti nako na ngari na mathato noe na nyina wa bathi haria atutamwire mwire ndukanetikire gwika uguo reke turere twana twitu na thayo leo ndo Nigeria na washika sina washika nashika shiro muthuri rakuhikire iyo ringiri marori make maguta makiri ni maiganu kumuthondekera waya ni maiganu Asha. Thank you. Can you imagine Judas, the greatest enemy in the garden? Na kanithani nikienda mwambire na kumwira haria ndanonerio haha na nikuciara andu ukarera ugakinya andu makagimara ukamatua andu ukamura ukamabundithia ukona mundu ucio rungie mwena wa oragani okite na gitutu kia andu tondu kiria kia makiria rutwo nirira mari kirima-ini no umwe ndariho Oh yes. ona ni marorire makiona hari umwe tariho kaija moranie muru wa baba eko Judas eko makimuona athonderia na gitutu kia andu Biblia yugaga na andu maugaga na mainaga maugaga ati akirehe athigari na makanga andu acio matingitareka ne gun hamwe na borithi magikora haria Jesu ari ta imagine hey ganyara jira maundu maingi ta imagine mutuke athuri tana mutuke ndumuhujagia na batai ha iguru ndumuhujagia na mutugo ucio mukona ha munene wa youth tutengera na hau tengera ya muri andu aingi yes gaka ka Judas gaito niko tukioire acha abahera Judas kara hema mwanyu ningugwita
niko kuita Dr. Kashuje ni Yohana Judas yoka ka Dr. Kashuje dura yaku ni ndirarega na muno na Judas. Mnamjua huyu? Mnamjua huyu? Yes. Kabisa. Yes. Ni daktari wa wapi? KU. Huyu daktari wa KU. Daktari aliyekuwa mama yangu. Onawaraga mami. Matuko mothe na ndo ingi guko ni mateithikite hari we. Ona shirika itu. Charede ni oe, Madam Kufunya ni oe. Oh, what this guy do for us. And daktari mzuri. Number 2, fafa onarika guthie na koragwo mundu uyu uretie hingo cio thonda gwagwaga ni kumenyera cindano. Na ningi muririkane kuria thibitari andikitwo emwe wa guruki. Kwa hivyo yeye ndiye asimu number 1. Asimu 001 ni uyu ukigwa ni uragoroka ujire gwitire. Ni ahoreragia ngoma icio. Riu nikio ndamwita no arute ha Judas. Tarorai haha. Jesu me haria na ruto wake. Na haha Jesu aria ni oragani na Judas hau thiegatakate kao. Thiegatakate kao ukababa. Na ke Jesu haha. Hatu niko ikira araigira kana aigira mugoda wa Gethsemane ahoya arekia kuhoya auma negetha kore aruto haria matigire hau oguare na wathuri aya makanga na maforithi na omehare tiga igukara raini karaiga tutu ando mararia yes no marora ni atia Jesu no guy tarakaide mo makie mutukia thuri aya atatu hujia na inyui omothe gwe inyuothe tondu kanitha we mwakine the church is on fire ukai haha tonyai hau sisio oyo ni Petro oyo ni Johana na Jakubu wao na Jesu aya nao marora ni atiriri Jesu no haria ta imagine mundu ramagirire ona matimui ndahoyo ngoirio tomagirwo chini roho moru kurwara kuhara matikoe na matigakomenya ndawa matimoe na matikamomenya. The name of Jesus. Au jeito koma ira sikiraga andu magatuhohio makera ini ya Ngai ona sikiraga mo sitikamomenya gotire koma ikamomenya atumia cancer yoko ciari kuria tomagwo na kuria tomagirwo ona ya gukora tigakomenya. In the name of Jesus Christ. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. In the Oh yes. Yes. In the name of Jesus. Matigakomenya. Yes. Kajere ndo ameha. Matigakomenya. Ona magwetha. Matigakomenya. They will not meet you. They will not understand you. Hallelujah. Amen. Matigakomenya. In the name of Jesus' Jesus. name. Oh yes. Matigakomenya in the mighty name of Jesus. Oh yes. Hallelujah. Matigakomenya. In the name of Jesus. Matigakomenya in the mighty name of Jesus. Amen. Matigakomenya. Oh yes. They the worry to our Jesus. Oh yes. Hallelujah. In the name of Hallelujah. Jesus. Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus. Oh yes. Hallelujah. The mighty name of Jesus. I remember one day, sometimes there, gwakwa gutire record ya murimu he mundu ungi mundu arwarire remwe no linse uyu wakili na ndari ruraya ndahuje gikundu gwitagwo na gwitagwo Georgia Atlanta ndahorirwo thimo ne mama konjira mwana ni ahirwo na ni akoma get rudi na ndire kuo njoke kiangatha na mamunyitirire mutungatiri rusa wa Gojiri mutungatiri Mankush na Jokwa bro, they did the best. Ndiraikara mundu ndona ke ndonete ke murwaru ne bure no horo cio githira mamu wao ni ndamu ne murwaru mundu rukoragwo murwaru gwitu nini dawa iria igwakwa ni ciakwa. Ta imagine I am the only sick person in the house na negathaga Ngai tondu merimu ria ndomagirwo aya mangitumirwo ciana ciakwa na nyina no guthira. Oh my God. No Ngai neteithagia goka mwena wakwa bara icio garwa tu na inyue na wendo ria munyonagia. Amen. Na wendo ria munyonagia ona ria mutare kanitha uyu gikoyo gitu ni kinyendete no gitu ni nyendete. Amen. Ila turare hakuhi kuneo misinga ni borithi ndamare gwire nini paka alikuwa nashika mduki na mkono huu munene
Bishop ginya kamuria kamurenda kuneana mishinga thiini kai ati ni twakena yani nditona borithi ginya borithi excited to see me gera ngai wakwa tukana ndiganirie. Amen. Amen. Another day my wife akigana gathina hanini kushirima mikorora ni kwa mu affectire kai ndemurege maundu tungi mutikonage ta muhunjagirio ni muraika koragwo ndi muthuri na muthuri muhoreri kitahotaga bara ingita icio muraigua ngegweta. I don't fight unnecessary battles niere mamia wakwa guest room ya ground floor na all guest room ya first floor ni kwa mutumia ari ndangikuruka thi ni muthinje koja surgery ndito muno aikarire kindu 8 hours koka babia gukonoa mwire ndaumaga nja ngacoka na kakajira thiori ngaringe kamuna thieta gutihutagio toto ritone mathaa matandatu mana uguo matano almost 7 hours ngeje kuneta murango wa hingana mona kinyagiro ngeni maundu makwanja ukura ciana ici nyina thio kwanjia ni ndidakorwo nao riu ringi menyanega kanini ndure kihunjio andu itu nduire kihunjio nduire thabari cia kuhunjia mutumia uyu ni tamenya aikarite na ciana miaka 20 without me about 15 years kwende Kenya no mando araga airport maita matatu mwaka kwende ndaumire ndage ngethi nyumba mucie ngicokio airport tondu ngumeta ngumeta Massachusetts ndashuka ndathigekira nguo muthenya ungirucini aya na James kunjoke airport ndahuthie kuhunjia Rustenburg South Africa ona dinaria na ciana reure ndonire mutumia uyu ahana tarwara na Ngai akamutethia kiofa kamu na mukimugira mukimucokia kanitha ahinde mwe ahoire atiriri undu muhutagia muno augire Ngai ingira kuireri ciana ciakwa ri cingigeta umami. That thing touched me so much and I felt so sad and I went to God to remind him mirimu ya gukuri ni guaga let the woman be tono tunyitigirira na wira let the woman be and let mother be and I want to salute you again kwa kanisa. Thank you. Amen. Thank you. Thank you for taking family care of the family and loving your children. Wow. You are a good mother and I'm so happy. I'm so happy for the discipline your children have, the way they are hardworking and they're honest. May you live long. Amen. In Jesus' name. Wow. Amen. Wow. Thank Amen. you. May you live long. No sicknesses, no diseases. Amen. In Jesus' name. Amen. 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 Hallelujah. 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 Amen. You know, haria ndira kumutonyia ni hau na mutikire ndimutware ho. Myself, I no longer fear death, but I no longer love waste of time. I don't fear death, but daktari I hate waste of time. Niatige ku ndetigiraga ndetigirite gutema hinda tondu na miaka eno ri ni wera kuruta kaburi. Kaburi ni kuna job. Asa. Munijibu. Kaburi ni kuna job. Hapana. Ndiramoria terere ni wera kuruta kaburi ni we. Atire. No we na wera kaburi ni. Atire. Ne kono mundu enako. Tauga terere. Ona gwakwa muciere. Tikavuri. Oh yes. Na timochari. Amen. Can you shout and say yourself gwakwa tikavuri. Gwakwa tikavuri. Rakadora matuonaga online matuchoilio nao. Ekayo gwa kamera ine ate gwakwa tikavuri. Tikavuri. Gwakwa timochari. Ona ni gwakwa kuigoro. Dada kamera muoni atocha. Dada outside see. Ate torauga gwakwa tikavuri. Gwakwa timochari. Kaburi ne. Gotire wera wakwa. Gotire wera kou. I will live. To the fullness of time. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Lord. Amen. The snake. Snake yo nyokeno na tumite nyamu tucokire ringi animal in the garden. Animal In the garden. Will have no any other job. will have no any other job. He must live. He must live. Amen. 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 In the Amen. name of Jesus. Hallelujah. Dr. Paulo. Mugunda no Ngai. Na oba matunda. Oh yes. Muthomi. Niwe kou mugunda ucio gutare muti ungitika matunda. Yari matunda tu.
na munyama waikaraga forest tondu mugundore ndoro wa ngari njogu boko igurumuki citari cia kou mundu uyu wetwo nyokari aroro ria kuhana ri akiona ingire kou niyo message tukorwo tukihunjia nyokano yaumire forest ikingira garden no nginya yume. Amen. No nginya yume. In the name of Jesus. Amen. Ndimore ka undu kangi na mutikana nyoka eno ri he mahitia yekire tondu ikingato yume kou mugunda ri ndiaumire iki yaumire nginya na mutumia na muthuri ma no mahitia maria manene nyoka ngika gwaku umothe turehorania nayo ithie iki atigathi na itwe gikuo keu githame atigathi na itwe the enemy will leave but we won't leave like the enemy will do. In the name of Jesus. Amen. Oh yes. Imagine you umire na weri. Can you imagine? I got a message. Era makirie muno. Mwiru munataka kwa jereire. Hara muci. Arajira maundu maria gukite kujira. Ndirarigwo Ngai arekaga njiro maundu tamaguniki. Tata witu. That's a message. Tata witu ni murwaru muno. Na arwarite cancer. Egitanda-ini no athambirio. Areko palliative care. Dagethamba areko maundu maria mamiekagwo. Listen to me. Atena mutumia ucio ri ni wa mwana omwe mwana wa kahi na karanyito ne throat cancer akomete haha na nyina haria makirwa na cancer family imwe thikereria haha kwenyoka ingiraga igakuwa andu othe cancer ne ingiraga igakuwa migunda na broti na ngari nyoka ta icio cikaingira ikanithenia maundu gitumika kwa Ngai hewera uyu mwari uyu wathie guthira ni kumwira atiriri tunyitane igoro-ini citu na witikia ina witu tunyitane moko na raikari atheru tuhoe Ngai tuge atiriri o ta uria ria manakuwa metiketie nitwetikitio na ithui gutire nyamo ikuingira mugunda witu itukuwe ekuwe maica maitu. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Thank you for that answer. Praise him. Say it again. In the name of Jesus Christ. Amen. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Mushusho ucuthireirie guo metereirio kuona mathanduku meri mushusho githie na ndathaitha Ngai wa iguru Amen. gutire ira kaburi-ini Amen. ithanduku ti uriri Oh yes. ithanduku ti sofa set ithanduku ti hakuiga maguru ithanduku ti mattress coffin is a coffin na haha ni turarega daimono no itagwo cancer toya no ya diabetes daimono no ya kuhura ngoro daimono no ya pressure turamekania tukamira atiriri guthie ni uguthie no tuguthie na ithue ithu tutirathie. The name of Jesus Christ. Dogo die na itu. Ninde wale twalia Jesus. Thank you, Jesus. Dogo die na itu in the name of Jesus. Dogo die na itu in the name of Jesus. God. Thank you so much, Priesthood. May God bless you. Amen. You are so dearling. Amen. Thank you. You are so good. Let me tell you. Oh my God. Oh Jesus. Dorore haha. Nyoka ya ikira mugunda. Uka haha Judas. Tamenya mau auma haha na Jesu moyo maturaga nake. No muthenya omwe nyoka ya muingira. Athama kwa Jesu. Egwa thuriu. Mandu othe muno makendika social media mandikagwo na ria tutindaga nao. Oh yes. Aria witaga makurugithiria gwa kuroraga mwe mena ngoma. Mundu wina ngoma ati nginya ikira kwa kuria mwithambagira ha. Na tigwithamba ndira gwithamba umwonie bafu. Enda gutara ni panty cigana nyanike. Korage mundu bathroom ukinyita panty yaku akiroraga uria uigana gitamburuka gitari neti ya ubu. Kana tari poster ya kabeni. Mbaya wewe atu ukaroraga biu ni nyonete ni mwiritu wa wira akinyita shufa agekira susu agacoka karugira ciana cia mundu nayo nyina ndeithiro ni muthenya umwe kwira murume undu ara sense na ciana itirahota kumukania ni nini magekira CCTV nyumba. They found what she does. Na irisho moka matiareaga magaita mathugumo gekirira andu iyo ni daimono yaumire githaka ucigire ukora marima marogi ngurunga-ini cia tunyani oragire ukora kirivu na andu egogo Ngai jaji umwe wa Naivasha wangenirie muno kunyititwo mwana kena muguongo
anyitona mugongo akiraho igoti-inĩ acirithio agĩtarĩria borithi gĩtarĩria IO metagwo investigating officer nĩyo ĩtagwo IO akĩra judge ũrĩa gwathire mwanake ũcio akĩheo ihinda rĩa gwĩtetera augire niĩ ndĩ na mũtumia mũnini ndĩ na ciana nini na nĩ ndeithagia mũciĩ na nĩ njethaga mũgate ona ingĩohwo nĩ ciana ciakwa nĩ gũthĩnĩka ndahoya kũrekerwo nĩ igoti ndigeka ũguo rĩngĩ akĩrĩ no ĩtĩkĩra nĩ wĩkĩte nĩ ndekĩte no ndahoya kũrekerwo tu ndigacokera reke njoke wĩra-inĩ ngarere ciana jaji akĩmũrora na maitho make akĩmwĩra atĩrĩrĩ we mũndũ mwega na no ũtũũre wĩ mwega no ningĩ ndũngĩhota gũikara kũndũ kwĩna nyamũ akorwo nĩ gũikara na andũ no ũikare na andũ wega biũ andũ mwena-inĩ wa andũ wĩ mwega biũ thĩna waku nĩ nyamũ na ndũngĩgũtwara harĩa ũrĩikaraga na andũ na mũkarara na andũ no gũtikoragwo nyamũ akĩhũrwo mĩaka 14 njera eherere nyamũ tondũ rĩrĩa jaji nĩ ndirĩ thĩna na mũndũ rĩrauta kĩndũ kĩa mũndũ ndekera tu ngarere ciana kĩrwo we wĩ mwega ũrĩ andũ nĩ egai ũrĩikaraga na andũ no ngwehererie nyamũ harĩa ũgũikara ndũkahutie nyamũ 14 years maũndũ maya ngũmwĩra nginya ngahurũka mũirĩtu ta ũyũ ũkũthugumĩra cuba maĩ mau arugire andũ namo rĩ nĩkĩ areciria mũikare nyũmba mũkĩrĩa na nĩo mamenyete rĩu nginya marora nyũmba makarora CCTV ĩkoragwo ha ĩhakagwo maguta ma kwĩhaka tu o ũguo ĩhakagwo Vaseline kuna kitu itaona Kenya bechoke he mũndũ ũyũ Jesu haha na ndarona Judas aya nao meka mũcemanio tondũ maroria Judas atĩrĩrĩ andũ-inĩ arĩ Jesu nĩ ũrĩkũ hau nĩho ndamũhangĩra reke ciario no rĩroka kumanio rĩ Ngai agakũhumbĩra ũkariga amen he mũndũ wĩna kana gũkũ kuna mtu kana katoto ukamani kuja na katoto kako enda kumfundithia na illustrations na andũ aingĩ nĩ mamenyete rĩu kũhunjagio ũũ ndĩrona andũ maretetana macio nĩguo njĩkaga nĩguo mahinya marĩa ngĩraga kwa ngoma ndĩmariricaga irimũ icio ngoma nĩ nyina mashindwe sana kaka kana nĩ baba wao oh God asha ndũkanĩrĩre kana kĩanĩrĩre tu nĩ ndĩkoĩ ndĩndakona rĩu gĩthiĩ coko harĩa kana gaka ke moko-inĩ ma mũndũ mwega agatiga na Archbishop ũguo nĩ aramenya kana ge safe na rĩu rĩ atigĩra mwana ũrĩa maitu ũcio ndigĩra mwana ta njĩra inyu haha mwana no ahote ndĩho mũnjarĩrie no ahote ndire mũthuri no athiĩ njaga ithe twathakage na tiana tũrĩa tũngĩ ndĩmũgũrĩre ga TV onage sawa ta imagine ũrĩa nĩguo Ngai ekaga kana karĩa karutirwo rũĩ getagwo Musa kaneirwo mũthamaki kairwo nĩ moko ma mũthamaki nyina agĩthi kwĩhitha ta imagine ndakamenyire mũthamaki ũrĩa ugĩte twana twa mĩaka ĩrĩ tũragwo gaikarire gwake na ndamenyire kamwe gatũbatie kũragwo Ngai aromũhithaga ũũ mũrĩage kwao mũnyuage kwao matekũmenya atĩ wĩ ũrĩ ũmwe arĩa mekaga ũkue ũrĩa mekaga ũthire kana gakarĩ gaikarage kwa mũthamaki na inyuĩ ndamũrathimĩra mũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ ĩno ona matu-inĩ mũrwetwo nĩ anene mũrwetwo nĩ athamaki mũrwetwo nĩ itonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe ona mũriũ na roho mũtheru tarora kana kau ge safe arĩa mendaga kũmũnina kũhĩndĩ Ngai akamũhitha matikamũmenya magakuona hĩndĩ ĩngĩ nĩ moĩ ũrĩa wĩ gĩko mũtarũkĩre njuĩrĩ na ngũrũthi mĩhuko ĩtarĩ kĩndũ nĩ mũndũrũme wa nako ũcio ayĩtaga mũndũrũme nĩ mũndũrũme wake na nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ Ngai witũ arotũma makagomana ũũ no marigwo nũ makanyita Musa na matimenya nĩwe mendaga kũũraga Matikamenya. Hallelujah. They will never know. They will never. Amen. Yako ikara kiamuraga huja kimaitagire maguta kimarathimagĩra wega na mone wega. Goikara kirathimaga priest mkemiabaragia. Goikara kiamuraga madibora na magideon. Tondũ niĩ maica-inĩ makwa niĩ ngoragwo ĩkaũndũ ngũmwĩra ũmũthĩ. He mũndũ wĩtagwo Arsene Wenger. Arsene Wenger arĩ coach wa timu ĩrĩkũ? Arsenal. Ni Arsenal? Yes. Ado Arsenal poleni sana. Poleni.
nituramwikire undu ira nituramwikire undu ira na ndirathukuma 3 ndathukumire 3 Haya. tondu he muthuri tuiganagira nake o mwetu na ndiramurite mothe PSG ni ithue aranjira tuige 3 twenjera-ini ngiuma ndaragwa ngithikwo kinya handu hetagwo muiga ndiraikitio 3 riu mundu othe wa Arsenal haha ni kahinda kanyu guka riu mundehere o mundu 3 ni undu uria turamwikire mukundehera indo cianyu haha